Shamanya, Mwiro dari nugu di nabra gui karamita boine nari uto koroto ke igirai kere kari amudhi ya tafara ya uge waku kure omode turari ya shigi urimi kure ruguru wa dhrikari shia county. Na tawadu ni tokere nage ni area makoro mage tute idhira uta uko ni maudu matiga nete ohamu na kumure kama mwe mama dhina maria mago miri urimi kure ma county ne. Ni to koro ru tokerora uthi na bere nikie kegi dhrikari shia county ohamu na onyita ni na dhrikari ne nikie kegi mage tashu kia ni uo gutigirira ati urimi ni wangacira na murimi ni agikorwa akihota kuona umithio wa urimi wake. Na tukwanjirira nawe Anthony Njuguna, tondu wi murimi we kuringana na uge waku wa muthia tukirikiriria, urona ni kii thirikari ingika niguo kugacirithia urimi matura-ini? Okay, thank you. O tukiambiriria njugire he maundu matatu mataritigana. Urimi na farafara na thoko. Maundu mau matatu magikirirwo nomo magituma urimi ugacire na murimi akorwo na umithio wa indo iria ciothe ararima. Wa mbere, twaririe uhoro wa extension officers. Thirikari ingitikira kwandika extension officers arimi mahote gukinyira arimi matura-ini. Arimi no mahote kurimaga makimenyaga niki mararima na mundu akimenyaga mathina maria namo he mundu angihe amuteithie. Ucio ni wa mbere. Wa keri twina fertilizer turuone ya bei ya raithi na yes ni yagukire ya bei ya raithi. Fertilizer no ri ni yukaga no yukaga ijerere muno hindi ya kurikitie kuhandwo ni gu fertilizer yukaga. Kugo thirikari igiwa a very good timetable ya seasons ikarehaga fertilizer mbere nigetha arimi makiharirie migunda yao makaharirie mena fertilizer micie nigetha gwakinya hinda ria mbura no kuhanda. Iwe gya uhoro ukoniye irrigation thirikari nene ta gwitwo gatundu ri ihanyukie waki wa damu tondu ina damu iraka kundu gwitagwo rwa fura kuna damu ingiraka itagwo Darugo 1 na he ingirako handu hetagwo gatitu. Damu icio cina miaka tena kuma hinde cia gazetirwo na gutirire yako na tweritwo ni cia guteithia arimi na mai. Koguo mangiharakisha ma aroketi besha damu ine icio ri arimi no makorwo magiteithika muno tondu hindi ria kwara riua murimi ni arihotaga kuona mai makurima akarima indo cia gukura na ihenya akona mbeca cia gwikira muhuko. Ngirikiriria ri uhoro wa bara nigetha arimi mahote gukinyia magetha mao kuria kwagiriire thoko-ini ri gavana ona okorwo ni ageretie muno tondu ni ekirite o sub county yothe Kiambu gutiri tai na ngirinda na karora karaka modaga fara yakwo aheanite o sub county grade emwe na karora kamwe. Sub county icio ni nene muno tungimuhoya ongerere grade emwe ituike igiri nigetha tondu fara ciakagwo hinde gutaraura ri ihinda ta riri gutaraura cikahota gwika wira wa na ihenya fara icio igakorwo ci njega gutaurite nigetha hinde ya kwaura fara icio igakorwo ci njega arimi makahota kumiria magetha mao. Tena thoko thoko no jokerie MCA ngatho muno akiambu tondu budget ino ni maragoithirie marihi ma thoko koguo mundu wothe agitwara thoko kamurigo gatakinyetie kilo 30 ni ciringi 10 gakiria gakinyia 50 ni ciringi 20 koguo ni turona hena ka improvement keho na ndu marahota kumiria magetha mao na no tumacokerie ngatho tondu ni marathikiririe mwananchi wa kawaida na maraigua thina wake thoko-ini na marahota kuhingia koguo thirikari ya Kiambu County ni tukinyukithetie makinya maigana ona thiini wa urimi na no tumihoe the next budget literally maratuongerere marekerire 7.1 ya agriculture na marekerire 11% ya fara mongongerereka percentage kanini tondu kimanu wa matangi turaigwira no aragotete mbeca iria nyingi muno cia own revenue koguo own revenue iragotwo kwiraia ni cokerere raia na function iria marenda na njira nguhitu he handu wakorwo kigweta ati ni mwikirirwo magrader na Julietu ni mararuta wira tondu ntukoretwo tukigwa yes ni ati ni kuonekaga ni gwatumwo ngari no ene kadra thimatiruta wira thutha wa ngari cio gukinya grader icio cie ku kwanyu Kiambu ni irarutithio wira grader cia Kiambu iria cie kuo tisia contractors ni cia county koguo muruti wira dereba we na grader ni mwandiko wa county na araroro ni engineer ure wa county. Thank you. Rudu getuwe uge wa kuwa mwiso. Ni uge wa kuwa mwiso. Odore igi uga. Ni murimi wothe. Wagwito Kiambu.
kapis karawo the wina kukamugunda ka utilize wega ulime kiria kingihota kuiganira kapis kau tondu tutingikeiganira ithuothe urimine munene ko wina kapis kanini ka utilize wega na no gekurehe umithio na kero na mugunda munene ni arime mugunda ucio wake wega nigetha agie na umithio thiini wa kumana na mugunda wake. Thank you. Muno mwerereria cia ni Anthony Njuguna na ni murimi kuma kuria county-inĩ ya Kiambu kuria Gatundu South. Na ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũigue uge wa mũthia wa Godson Mũcina ũrĩa nĩ MCA wa tene kũrĩa Mwea Tembere. Yes, wa mbere ũrĩa ndĩngĩenda kwamba kuga nĩ atĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩre kũrekereria mbeca ikinyĩre counties na nĩgetha nacio counties ihote gũkinyanĩria mathĩna marĩa mekuo ma mũrĩmi. Mekĩrĩre mabarabara, mekĩrĩre miradi ya maĩ ĩrĩa ĩtwaragĩra arĩmi maĩ, na he kaũndũ njugaga kegiĩ miradi ya maĩ. Rĩu nĩ tũkwenda ta thirikari ya national na county tume meciria-inĩ marĩa magũtũraga tũrekagĩrĩria maĩ mageragĩra tĩri-inĩ. Rĩu twĩkĩre maĩ maitũ okorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo lining cia mĩtaro na nĩgetha tũtige gũte maĩ maingĩ. Nĩ tũranindi gũconserve maĩ. Thirikari ĩkĩrĩre mũno ũndũ-inĩ ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ thirikari ĩkĩrĩre mũno ũhoro wa research ĩyo ũrĩa mũrĩmi egũkorwo agĩteithia. Otoguo mũthuri ũyũ arĩ ũhoro wa extension officers. Nĩ tũkwenda kuona extension officers makĩandĩkwo nĩ county governments na nĩgetha mateithĩrĩrie mũrĩmi wa kawaida ahote gũkorwo akĩgĩa na technology ĩrĩa yagĩrĩire. Wa kerĩ nĩ tũroria thirikari cia county iembrace kĩndũ gĩtagwo private public private partnership na nigetha mahote gũteithĩrĩria mũrĩmi ta kũrĩa gwitũ nĩtũkoretwo tũkĩona county ĩkĩraria mũno ũhoro wĩgiĩ kũnyitanĩra na private sectors na ta rĩu twĩna kĩũngano gĩkuo gĩkoretwo kuo ya kaboni cigana ona na arĩmi kĩretwo Agitech na nĩgĩkorwo na maonyesho gĩgũkorwo namo kĩronereria arĩmi ũhoro wa ũrĩmi na gĩkahe arĩmi nginya kĩndũ gĩgwĩtwo andũ megwĩtwo extension officers as private sector. Kwoguo no tũũrie thirikari ĩkorwo ĩkĩnyitanĩra mũno na private sectors na nĩgetha mahote gũkorwo magĩkinyanĩria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo gũkinyanĩria matanya ma mũrĩmi. Kĩndũ gĩgwĩtwo fertilizer. Fertilizer nĩ ĩkinyaga ihinda rĩrĩa yagĩrĩire na ĩkarehwo fertilizer ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha mũrĩmi atuĩke wa gũteithĩka. Makĩria gwitũ Mwea nĩ tũkoretwo na challenge ĩyo. Fertilizer ĩkarehagwo ĩrĩa ĩtarabatarĩka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũguo tũkũria thirikari ĩkorwo ĩkĩrehe fertilizer kahinda karĩa kagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ andũ arĩa mathurĩtwo kũrutia MCA, gũthiĩ MP na governor. No nginya marute wĩra hamwe. Nĩ ndakena kũigua ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo Kiambu atĩ o constituency ĩna kĩndũ gĩgwĩtwo ĩna ngirĩnda kana sub county ĩna ngirĩnda yayo na rora. Gwitũ tũgayanaga macini ithano Kĩrĩnyaga ng'ima. Ũguo nĩ gũkwenda maũndũ ta macio makorwo magĩkĩrwo mũno nĩgetha mũrĩmi barabara ciake kũrĩa macinani ikorwo ikĩmũteithia ahote kumĩria mĩrigo yake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thank you mũno. Rĩu ndwĩtwe uge waku wa mũico. Uge wakwa wa mũico nĩ kwĩra andũ a Kenya arĩmi mũndũ wothe handũ arũma atĩ matuĩke a kwembrace ũrĩmi tondũ ũrĩmi makĩria nĩ another type ya gũthondeka mawĩra na biathara kirimo biashara na makĩria mbeũ njĩthĩ ĩtĩkĩre kwembrace ũrĩmi na nĩgetha tũhote gũkũria bũrũri witũ na tũhote gũkorwo atĩ andũ othe nĩ marakorwo makĩona mawĩra ona kũhetũkĩra ũrĩmi. Njĩre mũthikĩrĩria othe nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na tũkĩrĩ o hamwe mũno na watwĩta hĩndĩ ĩngĩ-rĩ no tũrĩũka tũrume ma bũrũri na marĩa mothe matũrigicĩirie. Thank you mũno. Mwerereri ũcio uma Godson Mũcina na arĩ MCA kũrĩa mwena wa Tembere Mwea nĩ agĩtũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa agĩkire hau na agĩtwĩra mathĩna mamwe maragũmĩra arĩmi a kũu mwena wa Mwea. Na hau nĩ hotaga gũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti itũ mwena ũyũ. No ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩgũikia kũrĩa kũrĩ Ikua nake agĩkorwo agĩtũtarĩria kana agĩtũhe uge wa mũico wa ageni yake. Na makĩria kuona atĩ mwena ũyũ nĩ tũgĩkorwo tũkiuga ageni arĩa nyuma nao makiuga atĩ extension officers nĩ thĩna ũmwe ũraga gũteithĩrĩria wagi waguo ũraga kũgacĩrithia ũrĩmi matũũra-inĩ. Na koguo tondũ Ikua ena atongoria athure nĩ agũtũtarĩria ĩ hihi kwao nĩ marĩ na extension officers kana nĩ kĩ mareka gũtigĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ na abitha a kũigana gũbundithia arĩmi ciĩgiĩ ũrĩmi wao. Ikua, mwaro nĩ waku.
Ani gatho kate ni tokoro na ithuo tukimuthikiriria wega na ni njiguire kuria kirinyaga ni kuri dino ho na dina igwa giciita dino bo ni ritwari ho jiriga kuigwa wadi yakirihuthira rija ni muwerekeri witwa ranjira mathani mathiete na nigetha tuhote gukorwo tukirikia reke tuigwe uge wa muisho na no wega uguo kate yoria hihi kwanyu kwina extension officers dagika icio igiriri ariria mwiroreri wa kuria kwanyu nigetha turikiriria. Thank you. Kuria gwitu bwada ikuwa na kuwa tulio na thena wa extension officers no no turari ya county government gwedire tariu dagi kaishi ni tuhotete kuandika tukora kwa na wadi 25 na ni tuhotete kuandika AI 25 o wadi wadi kage anake na nige extension officer inge todu ndi alea tuwete kuma national government ni marari taya na tuita county assembly na governor kiarie badirisha ni tungu koruo tukipushi ni getha o wadi o wadi egia na ule udhiko ichimeta kwa ward agricultural officers mataidhiri yohoro wegi uremi na nige kuri ya guitu no kuri ya dumaratu taidhiri ya na ule mitu enda NGO egu etuo na FCDP na nediraho ya aremi alisha uyo othe na ginyanyadarwa kuria kwina na FCDP mahote kuingira tondu World Bank ni ratethia remi kwa kwatwa na korwo tutaithikite muno nayo kimera kiu kingireta gwo KSAP riu ni cenjetie ritwa ra ukire na ritwa na FCDP na ni gukorwo ngithie kwa miaka 10 kungu ni ngu irari bia kuria gwitu ricia makorwo makiingirira makiingira gikundi ni kiu nigetha mahote gutethia andu aitu na ningi kuri oho maundu ni magarurukaga demu iria citu cikuria ricia ona korwo imwe tutihotete gukorwo tucikururite imwe ni ikiri na irritation no iri ihotete guthondeke kata demu ingitagwo ya hali ya hanya kijwe gwitwa kwa wa demu na demu iri ingi cikuo ciaraiciri na cia kuria ku demu gwitwa gwa kingi ni tugukorwo tugitikiria rimi kurima ni tugucenjia mawatho nigetha rimi mahote kurima na demu icio nigetha handu hothe hathiururukirie demu tukorwo tukihota kurima irio cia mai tutige gutegemera kirimo kiria gikirikia mbura na ningi mbegu icio cia bebe ngukoretwo ndakugwetera ona mwaka uyu financial ino ni tukuheana twina governor kiarie badilisha na no tuguthie na mbere na gwika ugu nigetha tuhote gukurio rimi na tondu akinjira njuge kiugo kia muicho oringi nie ngiuge andu akuria gwitu ricia undi mucokagiria ngatho gukorwo muhete kamweke rita ria mbere na mukahe kamweke rita ria keri ndinginoga kumutungata ni wathungwa kwa ni ndamageithio the tuturi tuothe twaricia uharia yaruma kuma kuria gwa kungu guthitura ria ndogi no kiandege kuria nyumite othe ni ndamakimera tugithie na mbere no no ngiende gukiuga kaundu kamwe tondu ni wakiona tukiri guku kirimaine na kirima nikio gitu na no nyende kwariria mugikuyu o handu haria hothe haruma tari muthenya wo muthi kuria gwa kwandigu kiri na rugano itura rita guria ndaragwa ndirakeigua kimaniwa icungwo ni kuo makiri na mutumia murugamiriri wa tumia ugwitwo faith wa irimu wangitau no hari undu tungienda kwariria andu aitwa gikuyu na atongoria guku gwitu gikuyu-ini tuge atiriri bwana ikua ingihoria mucuma wakwa guhoreria bi uria bi waku ti ati wakwa ni gwaka na makiria atongoria ni maheane gitio guku kirimaini ni tutige kugayukanio tondu ni turagayukanio ni twimenyei nigetha tuhote guteithia andu aitu twi mwaka wa keri kuma riria twathurirwo na twina miaka ingi itatu twina 2025 2026 nginya 2027 mwaka wa githurano turikia bagiriria siasa ohindiria twauma siasa-ini ni tukuremwo ni gutungata andu aitu na tugaga atiriri ndumeigiri hindiria ciatindikana ri ni nyeki umiraga tutikareke wanjiku umire ni undu wa siasa itari ho kimani wa icungwa ni arute wira uria hetwo ni andu a gikuyu ni atige kurura bururi mugima tukamuona githumo tukamuona miru dagika icie gwitu ndaragwo makihanda mbeu ya rumena na muku rurire-ini rwa gikuyu rekei ngai atongoria ria tuhete it is not by default twina rigathi wa gachagua ni tumehe gitio turi atongoria nigetha tuhote gutwara kirima na mbere. Thank you muno mheshimiwa ndakuongerera second team 30 icio tondu ni wahutia uhoro wa kirima na ndiraiguire makiuga hoja mulima isiguzwe mheshimiwa nawe tuoka kuri we thengi wa gukorwo wi MCA nowe deputy speaker kuria tuhe kihonia kia urimi bururi-ini ukiugaga kiugo giaku kia muico na ndagika icio igiri mbere nä ngwenda gå cokia ngatho tondå nä ndaigua kå rä a mwea marä na thä na wa ndinoho gwitå tå koragwo na thä na wa therå na therå icio nä njä rä ga kå prepare petition na no må raiga mä tego itå tikå iga mä tego mä tego igagwo nä ngabana warä kuo ithuä nä nda prepare petition ya ndenda kå petition na the national government the national assembly nä getha meke amendment to the wildlife act mahote kuingeria theru category ya wildlife tondu umuthi ona theru ingithukia gwaku
dogata odita gathirikari eyo in the process na nego kimitwara no ehinda turaciraga horo cio wa gucainia petition kwina andu moragia tiriri katutangeheo rutha ne thirikari turiage theru ici kinyihanyihe ko na to ne jigua dino ho ne ideyago ri andu amwe amekwenda magerie madesign gacira kore dino ho cio mangiajia gucigetha wa ici ndaiye mkawa indange ko no ikireyo yo no ikore solution no anga mocaina hihi eh na saina ne ngiguku eh metha market ya kore ya dino ho nikwenda gucokia ngatho na njuge ore ngugete kiambiriria uhoro uyu woremi tondu ni devolved ni nguhinyiriria thirikari nene itikire oku devolve besa kuria gwitu Muranga ithu tuigire tuti kwenda kwamba kuhura uteti na Dr. Irungu Kang'ata tondu twaheirwo wira wa gutungata Wanjiku tutungate Wanjiku kinya ndageka ya mwico kiria gitumite ithue kuria wiigue programu cio urimi ni turageria muno tondu Dr. Irungu Kang'ata gavana wa Muranga ria mbere biu athuritwe councillor koguo ni mundu urahota ku understand dynamics cia Wanjiku kiria endaga agiuka ambatite uguo agituika MP agituika senator nau ni gavana na ni tumuhoyagira mahoya mega going forward kihonia ki urimi ni kimwetu thirikari nene itikire kuhuthira devolved units na nicio counties hindire horo ta ucio wa fertilizer mareka distribution mangenyita kaunti makera gavana fertilizer ino niyo ministry irendethie kaunti ya Nyandarua kana ya Muranga kana kuria kungi nigetha gavana akahuthira we mwenye akahuthira unit ciake iria ciitagwo wodi kuhota kutwarira mundu ucio ugwitwo murimi fertilizer hari hakuhi nake undu ucio ungi ni thirikari nene igerie as much as possible to go tureka kugena public private partnership tarwiyo nyo tumite gwitu to succeed tarwiyo tarwiyo kone horo wa urimi wa maembe na wa bebe ni gwirire tusaritie a private entity tarwiyo kaboni igire mweta wa Kevin ne geta wa Sanimango isi nisho to partner na nasio ta thirikari nigetha tuhote gwethera murimi thoko yake kana market linkage between the government and murimi niguo hau no hoto kugira kihonia kiorimi ngirikia second thing dano tu juge ni jokagia ngatho ni andu akuria gwito kihumbuine tondu ni rita ria kuria gatatu guthura na matinogetio ni nie na dinogetio ni ona ni guthie na mbere kumatungata na kou mbere ngai no alicoka guturathima andu aria othe turatindie na kuria gwitagwo gathama giciru kuria wa watari gacororo kuria guothe turatambirie mai tondu ira turatindie tukiuga ngemi kuu na atumia ona kuria tutakinyite no tuguthie tondu program icio cia mai ma kunywa ona ma kurima no kinya tutige twakinyamiria thengiu muno ni undu wa uge waku mwina kiti muthoni ikuo wa boci na the loyal media fraternity ni tucokagia ngatho tondu ni mutumaga tuhote gukinyira Wanjiku kuria macinani ngai amurathime na turi inoro ngatho cia mwanya cietagwo mheshimiwa Moses Gachoi kuma kuria kaunti ya Muranga na tukiuma nake gathungu nake akiumite kuria kaunti ya Nyandarua ni ageni aria megutucereire kiti na ageni amatuite kwao tuthii twaririe andu tuikarite thi nigetha tukorwo tukirora uge wao twi hau hao ngai amwe amurathime mugie na wiroreri mwega ritwa riakwa ni ikua wa boci uge no gwathie na mbere rucio mathaa o ta maya na tugukorwo tugigutigira mohoro thie na ugie na wiroreri wa mwanya tayo shokeria gatho ni kunyitanira na ithio hamwe na gutwe uge waku haria uri na tukwiraga hindo ciothe ungiona andikitwa mohoro itikira kumahe uge waku niguo tukorwo tukiwaririria na oho ungikorwo ena kindu urenda tukorwo tukiaririria ciigie makaunti na utongoria wa makaunti no ukorwo ugitwira kuria nenda-ini citu itiganite cia ukinyaniria niguo tukorwo tukiumurika na njira ndikandikiru nie njeta Kate Muthoni ngakwendithiria miaraho miega tona ne kiumia giukite thank you